Thikũ igĩrĩ tu thutha wake kwambĩrĩria wĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services ceceni-inĩ ya Inooro FM. Rĩu Kairu wa Ndeiya nĩonekete kwaga kũiganĩra na kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo. Kairu wa Ndeiya akoretwo amenyekanĩte na njĩra ndaya gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na akoretwo arĩ ũmwe wa comedians kana athekania arĩa mekĩrĩirwo na gĩkĩro kĩnene thutha wa kĩheo gĩake gĩa gũkorwo agĩthekia andũ na nĩagĩkoretwo agĩperform thĩinĩ wa magongona matiganĩte. Kairu wa Ndeiya no akoragwo agĩthaka mĩtheko ya ngerekano hamwe na mũruna wake dada Sara kana Wanjũgũna, mũndũ ũĩkaine ta Wanjikũ, Madarina na angĩ aingĩ hamwe na Njoki wa Ndegwa. Arakoretwo ona wĩra kambuni-inĩ ĩno ya Royal Media Services na kũrĩa aragĩkoragwo akĩrehe tabarĩra ĩgiĩ ya gũthĩrĩrĩka marĩ na ũrĩa ũrarĩ mũmemerekia wa Muoroto FM wa Karĩndi wa Ndeithi thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7. Kairu wa Ndeiya arakorirwo aingĩra wĩra-inĩ ũcio Jumatatũ na mũthenya wa kerĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndanakorwo agĩkĩingĩra na kũrĩa agĩkorirwo agĩkĩruta ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ gũtiga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩyo, na gĩtũmi kĩrĩa arakorwo akiuga atĩ nĩ gũkorwo aragĩkorwo akĩnyũrũrio ũndũ ũmwe na gũkorwo akĩguoyohio nĩ amwe arĩa manaruta wĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno kana arĩa makoretwo me thĩinĩ wa media gwa kahinda karaya mana. Ngĩgũthomera marũa marĩa Kairu wa Ndeiya akorirwo akĩruta nĩ atĩ: Dennis Kairu Wanjikũ, PO Box 63200618 Kasarani, agakorwo akĩandĩka tarĩki ya ũmũthĩ 18/3 mwaka wa 2025. Agĩkorwo agĩgĩtũma marũa maya kũrĩ Rose Wanjohi, HR Royal Media Services, na agĩkorwo agĩkĩra subject nĩ resignation kana gũtiga wĩra. Athiĩ na mbere na kwandĩka na kuga atĩ: Dear Rose, I am writing to formally resign from my position as a radio presenter at Royal Media Services. I am grateful for the opportunity I had. I sincerely appreciate the support, guidance and collaboration from my colleagues and management. The pressure and threats by media personalities from rival stations were too much. The decision of quitting wasn't easy, but I believe it is the right step for me at this time. To ensure a smooth transition, please let me know how I can help during this period. Once again, thank you for everything. I hope to stay in touch and wish the company continued success in the future. Sincerely, Dennis Kairu Wanjikũ. Ĩyo akĩrĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa wa Kairu kana Dennis Kairu Wanjikũ akorirwo akĩandĩkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa kana HR wa Royal Media Services ũĩkaine ta Rose Wanjohi, agĩkĩmwĩra atĩ rĩu nĩetĩkĩrĩte gũkorwo agĩtiga wĩra thĩinĩ wa kambuni ĩno ona thengia wake gũkorwo arutĩte wĩra thikũ igĩrĩ tu. Agĩkiuga atĩ gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo agĩtiga wĩra kana akĩandĩka karamu na gũtiga wĩra nĩ gũkorwo atĩ nĩ arakorirwo akĩnyũrũrio na gũkorwo akĩamũkĩra threats kana gũkorwo akĩhahũrwo nĩ andũ angĩ arĩa magĩkoretwo thĩinĩ wa ũmemerekia gwa kahinda, na agĩkiuga atĩ we ndangĩrahotire gũkorwo akĩhandle pressure ĩno yothe kuma kũrĩ amemerekia marĩ gatũ na makĩũĩkaine na magĩkoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa radio stations gwa kahinda karaya ma, na agĩkorwo agĩkiuga aramendithĩria maũndũ mega no kwa ihinda rĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrarĩ gĩtũmi kĩake kĩiganu gĩa gũkorwo agĩtiga wĩra ona thengia wake gũkorwo arutĩte thikũ igĩrĩ tu. Thutha wa Kairu wa Ndeiya gũkorwo agĩgĩtũma ndũmĩrĩri ĩno kuona agĩkorirwo akĩrekereria thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook, na gũkoretwo agĩkiuga atĩ ũrĩa gũkoretwo agĩkiuga nĩ: You took me for a rival but I wasn't. I'm just a 20-year-old guy who is trying to make ends meet. You are professionals in your industry with 15 years plus experience. I'm just 1 year old in comedy, leave alone radio. Anyway, I'm too young for pressure. I hope those who orchestrated this are now happy. To more content, #peace of mind is key.
Na thutha wa ndagĩka ingĩ cigana ũna, Kairu wa Ndeiya agĩkorwo agĩposti na gũgĩkĩra mbica ciake agĩkĩonekana hihi nĩ agũkoragwo agĩkĩrĩra o ta ũguo agĩkorwo agĩkĩona haha na agĩkiuga atĩ I see your advices but I'll still choose peace of mind. What is the importance of a job when you are not healthy? I won't gamble with my health. Anyway, muniombe. Sorry, I'll get back to your calls usiku. Agĩkiuga atĩ andũ aingĩ nĩ magĩkoretwo magĩkĩmũhũrĩra thimũ na nĩ akiuga no aragĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩona advice ciao, no akacagũra we aracagũrire kana augire nĩ kaba thayũ wa meciria gũkĩra gũkorwo wĩna wĩra no ndũrĩ na thayũ ona hanini. Thayũ wa meciria na ndakwenda gũkorwo hihi meciria make magĩkĩmũtwarithia handũ hangĩ akoragwo ndarĩ na kĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, na gĩkiuga akĩrĩ sorry mũno na gĩkĩhoya arũmĩrĩri ake hamwe na Akenya mathiĩ na mbere na gũkorwo makĩmũhoera nĩ ũndũ rĩrĩ hihi nĩ itua rĩritũ mũno kuona akoretwo arĩ mwaka-inĩ ũmwe kuma rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa comedy kana thĩinĩ wa mathako ma ngerekano na kũrĩa gĩkoretwo akĩmenyekanĩte na gĩkĩro kĩnene mũno, no rĩu mũndũ ũyũ wĩna mĩaka 15 thĩinĩ wa industry ũrĩa atanagĩkorwo agĩtarĩria no agĩkoretwo hihi agĩkĩmũthitũra na kũmũtũmĩra threats. Na thutha wa Kairu wa Ndeiya gũkorwo agĩkĩaria mĩario ĩno, andũ matiganĩte hamwe na amemerekia mega tu na mũno makĩria kuma thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Royal Media Services nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩmwarĩria magĩkĩmwĩra itua nĩ rĩake, na ngĩgũthomera ndũmĩrĩri ya ta mũndũ ũĩkaine ta Wawerũ wa Nyambura wa Inooro TV agĩkorwo agĩkĩmwĩra it is well my brother, I won't judge you, we handle pressure differently. I pray that whatever you do moving forward, may God grant you immense wisdom. May you never lack. May you have good health. May God bless you and the work of your hands. May you forgive those who have caused you the pain. Mũndũ wĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji wa Inooro TV nake agĩkĩmwĩra my young brother, pressure builds people. Don't give up yet. Getting a stable job at 20 is a true blessing. Peace of mind, you can always work your way around it. I won't judge you, but try to think about what I told you yesterday morning. All the best. Mũndũ ũĩkaine ta Wangeci wa Kariũki nake agĩkĩmwĩra woi, I had not seen this. Never compromise on your peace, young man. Media is full of some selfish and envious bitter people. Thank you that everybody can access social media. Kũrĩ andũ mangĩrera kana kũrĩ andũ mangĩgeragĩra rĩera-inĩ. Go and do what you can do in peace. Ngai enda nĩ ũgacoka. Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ, but you need to develop some thick skin for life. Mũndũ ũĩkaine ta Jeremy Damaris agĩkĩmwĩra I think someone lied to you that comedy will pay more and you will have a lot of time. I know now they are happy we all looked for these opportunities, even to work for free, but we respect your decision, younger brother. May God protect you. Jane Mogo agĩkiuga you gave up so fast, young man. You could have stayed put. You let Mũndũ ũgwĩtwo agĩkiuga those laughing at you weren't born pros. Everyone started somewhere. The fact that you said you are getting threats means your stars have started to align. Don't give them the satisfaction. Baby steps aren't the easiest, but they get firmer with time. All the best. Icio akĩrĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria media personalities kana andũ marĩkĩrĩ igweta makĩkoretwo makĩrĩ thĩinĩ wa media industry makoretwo magĩgĩtũmĩra mũndũ ũĩkaine ta Kairu wa Ndeiya, na nĩ twagĩkorwo tũkĩona nginya arĩa magĩkoretwo makĩrutithania wĩra nao ta mũndũ ũĩkaine ta Dada Sara, na nĩakorwo agĩkiuga maũndũ maingĩ, akorwo agĩkĩra mbica na gũkiuga sending love to you, sending lot of love to you, tuzidi kujikaza Kairu wa Ndeiya. Na ndinakĩmenya hihi we mwĩroreri woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ Kairu wa Ndeiya gũgĩkorwo agĩgĩtiga wĩra kwa ndagĩka ĩno. Nĩ thikũ igĩrĩ tu kuma rĩrĩa aragĩkoretwo akĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM ĩrĩa ĩkĩrĩ rungu wa Royal Media Services, na aragĩkorwo agĩkĩrehe tabarĩra ya gũthĩrĩrĩka makĩrĩ na ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩruta wĩra Moroto FM ũkĩũĩkaine ta wa Karĩndi wa Ndeithi. Na thutha ũcio mwĩroreri, thutha wa Kairu kwaga gũkorwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gũkorirwo gũkĩreho mwanake ũngĩ na ũrĩa
no muthekania oikene ta Simon Kamode na uria ugikoretwo nake agigitheki andu na njira nene hihi gukiurigwo hihi kana ceceni ino iretha mundu ungiiganira ithenya-ini ria gukorwo akiri comedian na mundu ukuhota guikorwo akimenya maundu maria maragithie na mbere na gukorwo magikihanika ona thengia wa Kairu kuga ni aragikorirwo agigithiturwo kana agikiheo threat ni aria magikoretwo makiri thiini wa industry no gwa kahinda karaya. Tabarĩra ĩno ya gũthĩrĩrĩka ĩra hau gabere ĩragĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ mũndũ ũĩkaine ta Wambui wa Gĩthongo, niwe wagĩkoragwo gĩkĩrehe tabarĩra ĩno, makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta referee mwenyewe, kũrĩ nake referee magĩcokire gũgĩkorwo magĩtwarwo tabarĩra-inĩ ĩngĩ, makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta Karwĩmbo Mũkũrinũ. No kwa ndagĩka ĩno ceceni-inĩ ya Inooro FM nĩ kũgĩte na mogarũrũku maingĩ mũno makĩria, na kũrĩa Karwĩmbo Mũkũrinũ magĩkorirwo magĩcokanwo na mũndũ ũĩkaine ta Njũgũna wa Wairimũ na Kĩnjoĩ wa Macharia magĩcoka gũkĩrehwo tabarĩra ĩngĩ ya mĩaraho makĩrĩ na mũndũ ũkĩũĩkaine ta Jomo wa Nyathira, na gũkĩrĩ na magũrũrũku mangĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka. Hihi ndirakĩmenyekana hihi Simon nake agĩkĩrehirwo nĩgetha hihi gũgĩkorwo magĩkĩrora nũ ũngĩfit kanya kau kana position ĩyo wega, makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta wa Karĩndĩ wa Ndeithi. Thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra woni waku ũtire hihi Kairu nĩ akwagĩrĩirwo gũkorwo akĩoya ikinya rĩrĩ rĩa gũtiga wĩra, kuona akiugire atĩ we akwenda peace of mind, ndakwenda wĩra no ndarĩ na thayũ wa meciria. Na ngomenyithie mwĩroreri macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka, na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.